Uhiki uyu wa unduire wa Turkana ukoragwo na maruri matiganite ta nyimbo o hamwe na muingi kurianira nyama cia mburi na cia ng'ombe. Mburi ihihagio itari ndute rũa na nyama yagĩrĩirwo nĩ kũrĩanĩrio hamwe na rũa rwayo. Kwa Kiturkana nyama ya wazee ama ya vijana haiwezi chinjwa chingo, na lazima idungwe na lazima ikuliwe na ngosi. Ogĩkundi gĩkoragwo kĩhetwo wĩra wao igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoragio nĩ athuri arĩa mahĩtũkĩire na makĩrĩkia magongona ta maya. Hii mbuzi ikichinjwa italetwa kwa wakubwa yao, nao ambayo mnaona wanachinja hizi mbuzi ni maexpert ambayo wanachinja mbuzi hiyo akiturukana ili kudumisha hiyo mila, ambayo kuna mahali ukiharibu itakuwa na makosa. Kwa hivyo sio watu wote wanachinja. Megathe na magemio mairetu na atumia ona mo makoragwo mari na utiganu na ni makoragwo na ruriri wa kuonania mutumia ni ahika. Na kama vile mimi nimefaa, ninaonekana kama msichana kwa sababu sijafaa alama ambayo imeonyesha kuwa mimi ni bibi ya rusi. Mutumia uhikete kugerera njira igio yothe tari ya kinduire. Uhiki ucio ndutaburagwo giturukana. Kwa hivyo sasa ni sharti ya kuonyesha kana kwamba hii mwanamke amehitimu na ametimiza sheria ambayo sisi kama jamii wa Turkana. Ogikudi hari nyama iria magiririo ni kuria na wira wa ugai wa nyama icio utongoragio ni athuri aria moe wega ni icunje iriku ciagiririo ni kurio nu. Igongona riri riambagiriria rucini tene na rithiaga na mbere nginyagia mathaa ma utuku. Girifotera Inooro TV, jitagwo gathoni wajihia.